mawira ni mawira matahotete kumarugamirira wenyewe no gutuika mena kioneki niguo mena kioneki na no magie no kunderi wa mbeca tondu matikithukumite miaka mingi no gwiciria bururi uyu witu ri no umanyitirire tungiona andu ethi no kona ena kioneki ena mutaratara mwega ari naguo na vision njega hari andu ao gwiciria aya akuru no tumanyite guoko nigetha nao matutongorie hau hangi tari wona president no atuheire rugano president Moi niwe wamunyitire guoko akimuhe mbeca akirugama reke twihoe hari andu ari akuru tungiona mwanake na muiritu kana mutumia na muthuri munini utari na mbeca no ari na meciria ma gukuria bururi reke tumanyitirire nigetha nao matutware gikiro kiu kingi reke tuke hari Professor Teresa Mutahi guthie na mbere hihi kioneki giaku ni kiriko ni urathomithia kuria bururi-ini wa America na nituwe dola nayo ndungirigithania na ciringi wina mubango wa gucoka na guku bururi-ini kana hihi no guthie na mbere no ikara bururi-ini ucio ni tutuite itua ria gucoka tondu ndikiri muhiku ni hamwe na family yakwa ni twitikite bara iri iri bururi-ini uyu murarira na mugaturiria andu othe kuria mari mathina maria mothe meguku gutire mathina tutoi ni tondu ni mukiwe ni tunyitagirira family muno koguo riria mami athie kuria thibitari cayaga kuruta wira ndikire mugeni na kumenya ati system imwe itiraruta wira koguo ni twiyuritie atiriri tugugikara tutungatage mabururi ma nanja na gwitu no kiriro tugukara tutungatage na turi na iheo na turi na taranda turi na ugi ungikuria bururi witu tuikare oro ku nja nikio tucokete tadu ni ndarorie ngiona ndina iheo nyingi ni ndu wa gutungatira community thino wa America cioire nyumba no ngiyuria atirire gwitu no kiriro na ndina kiheo na no hote gwika maundu meri matatu koguo nikio njokete tukauga tugukara guku gwitu mukuru-ini nikuo tukoretwo tukiinvesti tuthondeke mawira ni tondu twauma ithuothe tutigia ciari aitu riu nao ni matukanirwo makarigwo ni atia ni undu wa undu ucio ni tuonete ona ngicera kwanyu no kuo kwega mucie East or West niguo tugaga na githungu hi ni maundu mariku wikite ihinda riria ukoretwo ho kuria mwena wa mukuru-ini nginyanagia riu ni ngoretwo ngicamania na andu nikuo turauga kusikiza ground by the way ndina kiama kia DCP giki kia wa Munyoro koguo ni turathikiriria andu tukienda kuigua mateta mao na kana ni makenete na kana mathina maria mari kuo na kiriro ni kiingi ona ni maraigua kai njui kana tugakinya mwaka wa 2027 amwe ona marauga half term tondu ni maraigua matuika ni makohota gukiriria ni mahinyiriirio muno na nikio turauga no twende gugikinya githurano kiu kingi tunyitane twambe tucokie rui mukaro ni tondu maundu maingi ni mathogothanire kumio githomo tuingire nginya ugima-ini wa mwiri tuingire riu justice system no horo wa kuraganu na kurathwo kwa andu ethi ni undu mugeni hari ithui ndurakoretwo riho na ni undu andu maraigua ni marenda undu tocio uthire kaimana hihi mbere ya guthie na mbere hihi ni maundu hotete gukinyania tabariro hotete gukinyaniria mwena ucio ku ihinda riri ni tukoretwo muno hari ugima wa mwiri ni ngoretwo ngijihusisha na uhoro wa andu marigitwo ni tondu ni kuri andu mararimo ni gukinyira urigitani ni tondu wa kwaga mbeca no kigwite kwina thina wa SHA ikarega kuriha ikakorwo ndirariha maundu mamwe na ni ukite tondu kuria gwitu ni gicagi-ini kuri mundu no kwaga mbeca cia guthie guthondekwo koguo ni tukoretwo tukirehe free medical camps temwe turari nayo mweri 15 iyo irari ya maitho peke yake andu mararigitwo maitho mukuru-ini yothe na ni turageire na surprising finding undu turamenyete mukuru-ini ni kuri na njereri nyingi muno na turacoka kumenya SHA ndirariha njereri icio na arigitani aria maraumite guku Nairobi guku thibitari wa Lions First Sight Hospital ni maratwirire ria maceraga matire mona njereri nyingi uguo ona ni mathia makagona njereri orone imwe no kuria ni maronire ta 23 andu acio magakuo makarehwo Nairobi magathondekwo hatari na marihi magacoka magacokio kuria gwitu mukuru-ini koguo no turageria gwika maundu community-ini ma kunyitirira haria aciari aitu na ikari matangihota kunyitirira ona riu
yuma ĩno ĩroka nĩ tũgakorwo na free medical camp kũrĩa Kaheti. Nĩ kũrĩ na arigitani makauma gũkũ Aga Khan University Hospital moke mathondeke andũ hatarĩ na marĩhi. Na andũ nĩ makenete mũno maroria nĩrĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ maremagwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ, ona consultation ĩyo matirĩ nayo, na aingĩ matirĩ na SHA kũrĩa gwitũ Mũkũrũ-inĩ. Njokete kũigua SHA werwo ũrĩhe mwaka mũgima nĩ andũ aigana mũndũ wa kĩbarũa ũngĩrĩha mwaka mũgima. Koguo andũ aitũ aingĩ matirĩ na SHA, koguo matingĩthondekwo no arutire mbeca mũhuko. Koguo nĩ tũrona ũndũ ũcio nĩ ũrateithĩrĩria, na mwena wa gĩthomo nĩ ngoretwo ngĩnyitĩrĩra arutwo aingĩ ũhoro wa gũthoma arĩa matarĩ na mbeca, koguo nganyitĩrĩra na mwena ũcio. Nĩ watwĩra ĩrĩa mũrarĩ tarĩki 15 ĩrarĩ ya maitho. Ĩno nĩ ya mĩrimũ ĩrĩkũ? Ĩno nĩ ya mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya mwĩrĩ yothe. Twagĩthondeka maitho gũkũ kũngĩ nakuo tũgĩthondeke mĩrimũ yothe. Nĩ wega ũguo. Ũngĩkinyanĩria ũnengerwo andũ a Mũkũrũ-inĩ makũrore mone we nĩwe wagĩrĩire, priority ciaku ingĩkorwo irĩ irĩkũ? Wa mbere nĩ gĩthomo. Nĩ waigua ndĩkĩrĩ mũthomi nĩ menyete atĩ gĩthomo nĩkĩo kĩrutaga mũndũ thĩna-inĩ, o ta ũrĩa niĩ kĩandutire thĩna-inĩ. Kũrĩa gwitũ gĩthomo nĩ kĩhotomete na nĩ gĩcokete na thutha. Ta rĩu mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩhĩtũku tũcokete na thutha handũ wa gũthiĩ na mbere. Kũrĩ na mathĩna. Wa mbere tũtirĩ na arimũ a kũigana macukuru-inĩ. Wa kerĩ ona environment kana kũrĩa ciana citũ ciraikara tũtirĩ na mĩako mĩkinyanĩru. Ta rĩu irathi citũ nĩ ũrakora imwe itirĩ na ndirisha, gũgakorwo kũrĩ na heho mũno. Ta rĩu nĩ tũrarĩ cukuru gwĩtwo Karende Secondary, nĩ tũratindĩte kuo prize giving. Twaikara ta haha gũkũ ndirisha ici ciothe itirĩ na icicio, na kũrĩ na rũhuho, andũ no kũmira maramiraga kũu. Ndĩreyũria ciana citũ nĩ ciagĩrĩire gũkorwo igĩikara irathi hana ũũ. Koguo no nyende ona tũthondeke irathi citũ oro na cioro. Ta rĩu kũu nĩ gũkoretwo mũmbunge witũ akĩgemia irathi akahaka marangi, no gwakinya tondũ ndoririe mwarimũ cioro ici nĩ thũku, cioro nĩ cirainamana, na ciana citũ tũmwe kwanja nĩ tũnini mũno. Nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩ make sure kĩoro nĩ kĩega, mwana ndakagwe tondũ no akĩgwe irima rĩu. Na ndoria mwarimũ nĩ ndĩrona gũkũ nĩ kũhakĩtwo rangi, kaĩ kĩoro tũtagũthondeka ũgatuĩka program no ya kũhaka rangi. Koguo ngona hau nĩ harĩ na ũkunderu wa kũrora maũndũ holistically. Ndĩ ta mũtumia ndĩna maitho ma kuona kĩoro nĩ kĩa bata ona tũkĩhakaga rangi. Ũndũ wa kerĩ harĩ gĩthomo, harĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩrekirwo gĩa KCSE na KPSEA gũtiarĩ ona mwana ũmwe wa kũu Mũkũrũ-inĩ, cukuru cia Mũkũrũ-inĩ wanyitire constituency ng'ima. Ũcio ti ũndũ mwega. Thĩna ũcio nĩ thĩna mũnene ũngĩ-attribute constituency ng'ima ĩtarĩ ona ĩyo na ĩmwe. Nĩ kũroneka nĩ gũkĩrĩ ona mathĩna tondũ rĩrĩ ĩyo nĩ sign ĩmwe ĩronania hena handũ hena gathĩna. Koguo no twende tũrore gĩthomo nĩkĩ gĩthomo kĩu kĩrahotoma, na arimũ aitũ ona ciana citũ nĩ tũrabatara ona gũgĩthuthuria. Tani approach yakwa nĩ ya kwamba kũmenya thĩna ũrĩ ha. Koguo no twende kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tũracoka na thutha. Tũthuthurie gwitũ Mũkũrũ-inĩ rĩ nĩ haha na haha, nĩgetha tũhote gũthiĩ hau na tũhathondeke. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa ũrĩmi. No nyende tũrore ũhoro wa ũrĩmi na tũũthondeke harĩ vision yakwa. Nĩ tondũ Mũkũrũ-inĩ gũkĩrĩ na mĩgũnda na tũrĩ na njũĩ nyingĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ njũĩ. Mwena wa Tetũ tũrĩ na Gura, Kĩanda mwena wa Ndia tũrĩ na Thagana, kũrigania na Othaya twĩ na Gĩkira, twĩ na Thiha mwena wa Kĩanda na Mũgono, twĩ na njũĩ nyingĩ. No tũtuĩke a kũrĩma na tũtirĩ na maĩ ma kũigana. Koguo no nyende tũkorwo tũrĩ na maĩ ma irrigation, tũhote gũtambia mĩberethi. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Mũkũrũ-inĩ 40% nĩyo ĩrĩ na maĩ ma kũnyua. No ũngĩrora constituencies icio ingĩ tũriganĩtie nao nĩ over 70% mena maĩ, ndwakĩona tũrĩ o thutha. Na tũtirĩ na gĩtũmi nĩ tondũ ithuĩ ndwakĩigua tũkĩrĩ na njũĩ. Koguo hau no nyende tũthondeke, nĩ tondũ nĩ ndĩrona andũ magĩthiĩ rũĩ. Mwaka wa 2025 ndĩta mũtumia, kuona mũtumia agĩthiĩ rũĩ nĩ ndĩracamanirie iyo na mũtumia ũrathiaga rũĩ gatemu-inĩ kanini, matiagĩrĩire gũkorwo magĩkua mũtũngi ihinda ta rĩrĩ. Koguo ũcio nĩ thĩna ingĩenda twambe tweherie kaimana wa atumia gũthiĩ rũĩ na mĩtũngi, na tũcoke tũrehe hamwe na maĩ ma kũrĩma, nĩgetha tũthondeke ũrĩmi. Ha ũrĩmi ta rĩu tũthomithie arĩmi aitũ, nĩgetha mahote gũkorwo
makiongerera maciaro okorwo kahua karauma kilo 2 ri tumathomithie urimi mwega gakaumaga kilo 8 kana ona 10 tondu no kuhotekeke okorwo ni taria mari na ng'ombe tumateithĩrĩrie tumathomithie okorwo mararuta kilo 5 no marute kilo 10 tuongerere production na maciaro nigetha mbeca cithie na iguru undu ungi hari urimi tuingirire uhoro wa agricultural value addition turi na marigo maingi kuria mukuru-ini ona andu matutikire na nyingi ni mwindo mona cio ni cithondekaga mutu mwega muno koguo no tukorwo tugithondeka iganda cia ngirigaca cia makorofia maitu cia maembe maitu cia ngandania citu nigetha twendie bei njegega wa gatatu ni barabara mukuru-ini ni kuo gutari na rami compared na Uthaya Tetu Mathira iri town tamaki itu ni nini muno compared na kukungi no nyende tukorwo tukigeria guthondeka barabara citu tondu ni undu uri na thoni ta riu ni njirigite guthie mathiko handu hagwitwo Thangathi na hau thutha wa factory marakuo mundu ahuruka marakuo na mugongo na to kundu kumwe ni kundu kuingi ona handu hagwitwo Gakima maraikuruka magakua andu na migongo mundu arwara ona na ni ukita riu andu ara makona thina wa kidney mena miberethi no moyanirwo ni anake na ni muguthenia miberethi iyo koguo undu ucio ni ndiraigua ndwagirire gukorwo ukioneka ihinda ta riri tumirie andu othe matigage gukorwo ati ndungihota tuhingure matura uhoro wa barabara ti mwega ngwiciria ona wikarite na kuutwirire no igua maundu no iguite ritwa Kagege na kwirikanaga ati gitaru kia Mount Kenya tucaguraga andu matoe nginya guthie gututetera na nikio na mathina maingi maratukora hihi nyumia yaku ya kwira andu nie to maugo mwikira ni ndire guthia nginya ri harabatara gucirwo ni ndire mwaragiriria reke tuge githomo ti kiuru gwiciria hau no maranyitithania no undu ucio wauga ungikorwo uri na ideas ni ukuhota guthie kuria bunge ni nguhota kurugama bunge na njaririria andu taru ni ndirenda tukorwo turi na kiganda gitu gya gwithondekera ndawa ni tondu ni nyonete nja ya bururi ati gukorwo tugithondekera ndawa ti undu munene koguo githomo kiu no kihote gutuma ngoro ndina mujandara utangikorwo ri na mundu ungi utari wathoma koguo ni kiraniwezesha guthondeka ona proposal ona guthondeka mujandara na ndiutitirithirie ni tondu ndina githomo kiiganu koguo ngeciria no wega gukorwo kuri na andu mangihota kumwaririria kumutetera ona kurehe ideas ta icio ndiroiga metha iguru okay tukirikireria ri ndeka mathabu makwa ndona wina miaka ta 15 kuri America na ni mikiru ngondera ugainihite muno ndeka mathabu miaka 15 hau uguo na ithe tuthiaga handu wiki imwe mundu agacoka iniuru rikinogonaga no be uraria gikuyu gitari na iniuru na hanini thiri yaku niki gigutongoragia reke njuge tondu ndireirwo mucie winyihia munene na andu metigirite Ngai gacoka ngamenya guthie kwa America ri ni Ngai ona nikio njokete ngamenya ati Ngai ndahingurire murango thie America njikarage kungeragio githungu ni ndiraigua gwiciria ahingurire nigetha nani ngatuika woteithio hari andu aitu koguo ndu ucio niguo tumite ngorwo nyitanite ni ndiragoragwo ndi connected na guku gwitu mucie ona no ndirarima ona ndi kuria ruraya ngoretwo ngika maundu maingi ni tondu mucie no mucie na reke njuge ndungiriganirwo ni gikuyu no wirigithanirie no wituire tukirikiriria ariria mundu natwirorera makiria mutumia kana muiritu munini o ciugo ciaku cia muico mundu renda gitigio utongoria agikorwo ri mutumia ndukaigue ukinainio ni athuria ni tondu rimwe ni matutindikaga muno no ni ngwenda ngumiririe ni muona ni ndiyumiritie onawe no wiyumirie na tunyitanire na athuri nigetha tutuike agwaka bururi uyu ni thengio muno na ndakena ni undu wa mahinda maku na ni njui no turinyitanira hindi ingi na kwendithiria muhotani kuria guothe ukorwo gituikania ni thengio thank you very much thengio mwiroreri mwende tukunyitanire na Professor Teresa Mutahi gikuyugire njamba tikere ndukamurore uguo wone munini wicirie arite mafuku nginya makaigana makumwita professor tabarira mathaga maitu tukumitirihera hau ni njitagwo Njoroge wa Kimani ugie na tukumwega mwathani akurathime. Asante sana. Thank you. Thank you.
TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Mwirori mwe ndeigwa gwita maithori ndeigwa korira na ikana te korea gilgil ishimara getoinera akiwa tukwaje na mahoya umuthi turoya video ya rwĩmbo wega testimony njega muno inyonete Ngai mashene ma Ishmael ni ndimukenu no koro Ishmael mundu wa mwisho uteithia ndimukenu ngagucokeria ngatho muno ngwire Ngai akorathime na kuongerere na kĩngĩ na ngakuhoya tuthie na mbere kuhoera Ishmael na rwĩmbo rũrũ tucie tell a friend niguo ona Ishmael akene agie hope tonera givete up no muthi Ishmael mukenu eritwo ndangihona no muthi he's a living testimony. Hamare twendetagwo Ndesagura ni umuthi ndi mukenu muno ni undu wa story ya Ishmael ari na tumor na through Save a Life ni ahotekire guteithika akihona tondu ari na talent ya koina Save a Life makimutwara studio akiruta rwimbo na umuthi tukenete tondu muthenya wa video shoot guku turugarugite na tukaina tondu rwimbo ruru korwo rwe hit na tukuga wewe hau uguo thengio muno ushare video no keep supporting Save a Life and tugothi na mbere wega rikane service to humanity is service to God murathimwo muno ndamucokeria ngatho Akenya othe arĩa manyitĩte guoko na kwĩna angĩ ona bado matamenyete kũnyita guoko makoretwo hamwe nani kuma kĩambĩrĩria ũrĩa ndarĩ na wĩimbo Ngai amũrathime mũno Ngai amwĩke wega Ngai amwambararie ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya nĩ mũthenya wa kĩpekee nĩ mũthenya wa gũshuti nyĩmbo gwĩkĩrwo video shooting ya volume 1 ya kwera ndutĩte ya nyimbo iria ndutĩte na ninyonete Ngai kuma rũcinĩ tũkoretwo gũkũ na nĩma ninyonete ũhotani wa Ngai niĩ hakwa ndamucokeria ngatho mũno Dr. Joseph Mũrĩmi nĩ akoretwo akĩnyita moko ihinda-inĩ rĩothe akoretwo hamwe naniĩ ona okire mbere yakwa na group yake yothe na ninyonete Ngai Dr. Joseph Mũrĩmi Save a Life Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega amwaramirie mĩhaka Akenya othe Ngai amũrathime amwĩke wega na amwaramirie mĩhaka Gisuna nyĩmbo ici nĩgũkorwo mũtandao nĩgũkorwo nginya YouTube-inĩ nĩngũkena mũno mũkĩmũsupport through subscribing Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega amen and amen. Mwiroreri kune mwihoko Kiambu County Ruiru constituency